amukira ngeithi ciako mwiroreri wa Muthingi TV hwaine wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni watindia oro wega na muthenya waku ni wakorwo ugikiagirira ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini hwaine wa muthenya wa umuthi guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema uhihi niwe ati kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Machakos, kaunti ya Nakuru nimwe ya kaunti iria ciina mashira maigi muno thiini wa magoti mao na ginyagia na riu makiria ma mashirira 86,854 ma 54 nimo maria matathikiririo thiini wa magoti ngurani thiini wa bururi witu wa Kenya na muthenya wa umuthi ndenda tukorwo tugithoma uhihi mashira maya magakorwo magithikiririo ri mashira maya magakorwo magithikiririo ri kuona andu makoragwo metereire na makarigwo shira wakwa ndautwarire mwaka wa 2005 na ginyagia na riu nduri wathikiririo hihi ugathikiririo ri muthenya wa umuthi niguo tukorwo tugithoma uhoro wigi maine na mediation kana uhoro wa ukorwo tukiaririria kana andu ukorwo makininira shira wao nja wa igoti na tukorwo tugitaririo maundu macio mothe ni wakili Fanya Mambo Kinothia niwe twinake thiini wa studio muthenya wa umuthi kuma Kilimani Mediation Center na niwe ukorwo agitutariria maundu maya mothe kwana atia wakili. Karibu sana. Ni ndacokia ngatho ni gwitwo guku studio. Juga bururi uyu mawakili maingi muno. Riu riria watuika we Ngai ni akuhe kanya ga guka kwariria nduri. Ugagicokia ngatho no kanyiha, ukauga ni mweke mwega tondu ni kuga ni ndaheo kanya kamwe ka mwanya. Thank you so much wakili na ithu tugakena ni tondu ni waya mahinda maku na wakagukorwo ukiaraniria na mwingi kwiragwo andu moraga ni kwaga kumenya na makiria maundu maya mege maine na watho kihoto nimo andu aingi matoi na nikio muthenya wa umuthi ndendo korwo ukigeithia mwiroreri wa Muthingi TV umwire ritwa riaku kana ni ndariuga wega umwire kuria rutaga wira nigetha tukorwo tukiambiriria topic itu ya muthenya wa umuthi. Okay, muthikiriria mwega kana mutwirori mwega ni njitagwo Fanya Mambo Kinothia na ritaru ni riakwa ri kibande-ini tiga gwitigira ni ritwa riega muno ndiriendete muno ndetirwo ni andu nigithie rikinyita muno toria uyu iguaga sonko kana baba yao no mwaka ingi arikirire kibande-ini tondu no ngiokire mundu wakirie tagwo Ben Kinothia andu magakwira ucio tutimui no uga Fanya Mambo ni tumui ni tukimuonaga tu TV-ini haha na hau hangi riu nie ngoragwo na farm yakwa na farm yakwa yetagwo Kilimani Mediation Center ya Kilimani na no hari kaundu kamwe ingenda kugweta tondu no part ya introduction mawakili maria mangi makioya mashira gutwara igoti-ini ri tondu ni woka no amukora no amwira tugathitange ng'ania ri makoragwo mwena uyu na nie Fanya Mambo ngoragwo mwena uria ungi wa mungethaniro ngoragwo njeteire mashira maria makwamite igoti-ini ndeithia andu turute mashira mau igoti-ini tumarisolve na njira yetagwo out of court settlement na niyo yetagwo mediation tukageria guteithia andu kuiguana na njira ya kuruta shira igoti-ini ugatuo nja ya igoti na gugatuika matua maria maheanwo ni shira no shira uyu twatua nja ya igoti mena hinya o umwe no uria wa jaji kana uria ngiaheanwo ni igoti ugo gakorwo ni twagia matua ma jaji na njira ya hakuhi ya haraka na ni koragwo wi mwega tondu ni win-win mediation gutire mundu inu sira wa jaji ni muritu tondu arikia kuguithia kanyundo karia ta mundu mumaga akiriraga maithori no uria ngiathia mukeno no ru anyita Fanya Mambo woka Kilimani Mediation Center twaraniria twathondeka uhoro kuinukaga two winners uyu waingite shira igoti-ini no uyu ungi na hihi is two winners is mediation is a win-win na muinuka muri ake ni nyweri na wakili mbere ya tuthiete na mbere hihi undu uyu ni mwitikirie ni igoti kana hihi no ukorwo ni witikiritie gukorwo wina ka wabici kau gakuoreta Kilimani Mediation Center ingenda kwira andu atiriri nie ngoragwo ndi kindu gitagwo court accredited mediator mawakili bururi uyu ni andu 21 aria mekwa Law Society of Kenya no andu acio rigo tugita court accredited mediator ni andu 1,000 tu niyo maraserve 50 million Kenyans na marito maitu makoragwo website-ini ya judiciary ungithi haria wikire Benedict Thuita Kinothia ni ukungora namba 700 na kindu ni nie ndi hau na
kiria mekite uguo ni tondu process ya guthie kwa creditwo ni judiciary no ndito ti huthu tondu judiciary ndingiuka gwikira ritwa riaku on their website wi mukora kana wi mundu mutoyo no muhaka judiciary gakugeria ga process ikeho na magakovet na makekate na makamenya mundu ni agirie nikio turi andu ngiri imwe tu no ni ha gwikinya handu tondu ni ndirona mawakiri ni marathi magithoma gohoro ucio tuingaigihe na ingenda kwira andu gutiri undu mwega ta mediation gutiri undu mwega ta kuiguithania na ni undu uthondeketwo ni igoti buru wanjirie na riri Chief Justice Willy Mutunga tatuhe karugano kwa hindi okirire akiuga atiriri arakarite muno tondu athire agikora makesi maria me igoti-ini ri ni 1.7 million makwamite kou na mashira maya ri niguo majaji mahote kumanina ri no mahingire kuoya mashira meru marute ira miaka 10 matari moya shira mweru niguo manine makesi maya 1.7 million akiuga arakarite akiuga go and use witchcraft, go and use anything onoko ni korogana mu tondu ni one no ni konoga nogete niguo magithondekire task force makiuga turenda gucaria njira ya kugeria kunyihanyihia mashira maria maroka igoti-ini na kunyihanyihia ona maria me igoti-ini riu makiuga niguo gwathondekirwo task force na igiuka igithondeka mawatho cikiamba gwitwo mediation guideline rules so ciario tuo cia kuonania gacira kaya kangigerio riu kiria mekire ni kwambia kurora mashira maria me igoti-ini makona mashira mamwe ni mamatiagirire gukorwo magiikara igoti-ini tondu kwa ngerekano ri we ni mwahitania iguru ria muhaka wa mugunda na brother yaku muhaka uyu ri muwi wega inyuere gukira jaji ona jaji muratwarira muhaka uyu ri ndoi kwanyu urageria kumwira ni kandara ukageria kumwira ni mutigo ni ukwambata karima ni hari roi riu woka kumuhe uhoro mweru na we na muru wa mamu wanyu uyu mwaciarirwo nake muonete muhaka ucio kuma mwitwana tunini ni muwi nginya haria hahanditwo mukungu gugitemwo ni njirani muwi rugano ruu ruothe riu igoti rikoya cira wanyu igetha ithuĩ rĩu mediators of course ni tugikoragwo tutrainitwo ni ngukwira uhoro ucio ungigakinya wakwa creditwo wikirwo list-ini ya judiciary tondu nao we servant of the court uhana jaji uratuithia macira no hari uratuithiria jaji ona ti nja wa igoti reke ngwire tondu cira uyu igoti-ini kiria twikaga riu cira uyu ni ithuĩ tuneagwo ngoka ngaikara thi riu we na your brother na niĩ niguo cira ndanengerwo ni jaji wa igoti cira ucio mwatwarite igoti-ini tugakiaria tugacaria uria tungika ugakiuga ni ngukuhe makinya mana na wetikira hihi ni nguhe matandatu mugakiiguana mukagucania mukauga okay we gikinye matano na guku na ni matano na guku twikire kabikoni hau tuiguanire tondu mundu no akihande mbembe inya hau niyo njira iria huthu muno ya kurehe uhoro uyu mwaiguanira ri kesi iyo ni koragwo na muthenya wa mention riu nie ta muiguithania kana mediator ngera igoti ngamera andu aya ni twaikara thi na ni maiguithaniria kaundu keho na ni mageithania ni metikira riu cira ucio ndacokia igoti-ini ukaheo mention date kana muthenya wa kugwetwo mukorio jambi ni wetikira kamau ni wetikira o niguo kuri na agreement ino yandikitwo ni mediator ni nyumo asainire ni njega igoti rikahura muhuri ria hura muhuri ri agreement ino igafairwo igoti-ini na igatuika judgment ya igoti riu ni itua ria igoti no ni igua ria uma ku itua riu ni we na your brother moikara thi twaiguanira mediator akandika agreement iyo kahora na akauga ni wetikira isaina wetikira na hindi unamenya ni mwoyanire nginya mawakiri we wari na wakiri na akiari na riu ni kuhumithania riu nao mawakiri mau namo magoka makauga ithuĩ twi mawakiri ma jambi ni twetikira nao mawakiri ma kamau ni metikira magacaina hau riu ithie igatuika niyo judgment ya igoti kiria turageria kwira andu a Kenya bururi uyu witu ni atiriri twakurehera we niwe riu watuika jaji tondu cira uyu riu muratwira nja uge hihi ni ndarora miaka 10 tuturaga igoti-ini ri na mugunda uyu ndirahuthira ri kana haria twarwagira ri hatirandeithia ri ona ti kava ndikiure na nuthu na uyu nuthu na nyanjie guteithika rucio rucini so
nĩ kaũndũ kega na ũguo nĩguo gathiaga na mbere. Wakiri hihi nĩ hakoragwo kana ũhoro ũyũ wa mediation rĩrĩa wakorirwo ũgĩtuithanio kana kuma rĩrĩa wambĩrĩirio nginyanagia na rĩu ũteithĩtie kana kwĩna andũ mangiuga niĩ nĩ ngunĩkĩte na ũhoro wa kũiguithania nja wa igoti? Maũndũ maingĩ. Wa mbere turarĩ na mediation conference haha Strathmore in the month of April. Na Chief Justice aroka aratwĩra ripoti-inĩ yake kuma mediation yambia in 2016 nginya thaa ici birioni 72 nĩ cianũrokĩtwo igacoka into the economy. Nĩ ngũtarĩria. Nĩ twarũa nawe, twarĩ na biacara, twarĩ na partnership, tukaiga wholesale. Nĩ nyendaga kũrehe kaũndũ kesi ũrĩa ciũkaga. Wholesale gaka rĩ twarĩ na partnership. Ũguo twahingũrĩte account bengi hamwe. Both must sign, ũkĩruta na ninga sign. Tukĩhĩtania tondũ andũ nĩ mahĩtania, ona mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtanagia nyũmba. Tukĩhĩtania tũkĩruta wĩra. Na rĩu tondũ nĩ ndĩretigĩra wĩiye mbeca rĩ iria tũigĩte kũrĩa mirioni 2-3 rĩ nawe nĩ ũretigĩra njie rĩ o mũndũ agateng'era agakwĩ wakiri akakwĩra ndũthiĩ ũhingithie kĩ mbeca bengi we ũgathiĩ ũgekĩra ũkauga nĩ yahingwo mũndũ ndakanarute mbia na niĩ ngauga nĩ yahingwo tondũ we ũrauga harĩ mirioni 3 rĩ 2.5 nĩ ciaku ciakwa nĩ 5 na niĩ ngauga ĩhĩ ciakwa nĩ 1.2 ciaku nĩ 1.8 tũtirĩ tũraiguanĩra. Ici mirioni 3 nĩ ciahingĩrwo bengi. Ndũngĩihũthĩra na ndingĩihũthĩra. Na itirahũthĩrwo nĩ kahũrũcero gaitũ. Na ũgakora na tondũ wa macira ndiũĩ kana nĩ ũthiĩte ũgakora he gakari kagĩa rũkũngũ handũ police station. Kana nduka yahingĩrwo na kũburi woria ũkerwo kũrĩa gwĩcira. Kana mũgũnda wendirio ũkona mũgũnda ũcio ona gũikaraga huhu tondũ mũndũ ndangĩikara tondũ mũgũnda ũcio wĩna cira. Rĩu mirioni 3 citũ nawe rĩ na cionge nicio ciacokanĩrĩire iroka birioni 72 ciakwamĩte cihingĩirwo nĩ mabengi maciĩroragĩra ũũ hihi bengi nĩ magũkĩheana tondũ nĩ ciao nĩcio marekithĩria nacio biacara no itiragũteithia na itirateithia ũyũ na itirateithia ciana cianyu na nĩ ciraingatĩrwo school fees ũgakora mwana mũciĩ rĩu mbeca icio rĩ nĩcio gwathire kwanjia mediation. Kahinda kau tũkoretwo na mediation kuma 2016 birioni makĩria ma 70 nĩ ciahingũkire. Na mediation reke ngwĩre kaũndũ kangĩ onokorwo no tũngĩagĩkinya hau. Case ya mediation Chief Justice agĩtwĩra average yoyaga thikũ 67 kuma yambia. Mieri 2 na wiki 1 average. Niĩ nĩ kũrĩ macira nduithanĩtio na mama kambuni manene ta heno mwe tũrarĩ naguo last week cira wa mirioni 45 na tũraikarire mĩcemanio 3 in 14 days nĩ maraiguanĩire na makandĩka agreement ũmũthĩ nĩ ngũmĩtwarĩte igoti-inĩ. Na nĩ yabairwo na nĩ ya stampwo nĩ igoti na maragianĩte mĩaka 3 igũrũ rĩa mirioni 45 ithuĩ tũikara wiki 2 na wiki ici 2 twacemania maita 3 mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nĩ agreement twacainaga nĩ manogete mĩaka 3 kũgucania rĩu ici nĩ mirioni 40 kĩndũ mĩaka 3 itaramateithagia marĩ erĩ nĩ maraiguithanirie rĩu marona rĩrĩ no tũgayane kaũndũ keho na nĩ kambuni 2 nene no itangĩcigweta haha no nĩ maraiguithanirie so na njĩra nguhĩ rĩ success ya mediation ĩho ĩtura tondũ tũrakĩgeria kuona ũhoro ũcio harĩ case iria ciaheanirwo kwĩ mediation rĩ about 60% andũ nĩ maiguanĩte atĩ mwaheo makesi 10 andũ 6 actually nĩ 6 na nuthu tondũ 60 something percent nĩ maraiguana na kesi ĩyo ĩgathiĩ igoti-inĩ. Nĩ harĩ angĩ kĩndũ 25% ya macira marĩa tũraheo atĩ nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo partial agreement. Mũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ rĩrĩa wĩna wakiri rĩ rĩrĩa arandĩka gĩthũngũ kĩrĩa gitũ kĩingĩ twandĩkaga rĩ we do hear my demand na maũndũ marĩa wĩigua wakiri makĩandĩka maingĩ rĩ ũgakora hena nyamũ ciĩtagwo prayers kana mahoya marĩa mũndũ arahoya igoti. Tondũ ũgĩthiĩ igoti-inĩ ndũthiaga igoti-inĩ ũtarĩ na mahoya ũthiaga igoti-inĩ ũkamera number 1 ndĩrenda ũhwo, number 2 mbeca iria ndunyire acokie, number 3 agirio gũkana kuhĩrĩria gwakwa 100 meters, number 4 rĩu those are your prayers. Icio nĩcio indo iria ũrenda igoti
rĩgwĩkire tondũ nĩkĩo watwara kĩci igoti-inĩ no rĩu ũgakora atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo me kũu igoti-inĩ mathiĩ ũguo rĩ gũkagĩa mũndũ ũgũkeciria ugeca harĩ maũndũ maya matano tũrarũagĩra rĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra matatũ ũroirie igoti ũrenda maũndũ maigana ũna maya matatũ niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ ndauga maya no tũteithanie no merĩrĩ reke macoke kwĩ njanji atũtuithanie nĩyo ĩtagwo partial agreement nĩ agreement nĩ kĩenyũ kana nĩ nuthu kana nĩ mwaiguanĩra harĩ maũndũ matano rĩ merĩ kana matatũ nĩ mwaiguanĩra rĩu kĩrĩa mweka nĩ rĩrĩ nĩ cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ mwahũthahũthia ndũnathira no nĩ wahũthahũtha so mediation nĩ ĩteithĩtie mũno ũgakora he maũndũ andũ makinyaga makauga maya nĩ twaiguanĩra maya merĩ matatũ rĩ njanji atũtuithanie cira ũcio ũgacoka igoti-inĩ na ũkoraga tarĩu maya maiguanĩra rĩ no kũhe mbeca irakwamĩte kũrĩa imwe nĩ ciakwamũrwo ona maũndũ makoniĩ mĩciĩ tondũ nĩ gũthiĩ ũgakora he mũthuri mararũa na mũtumia nĩ ũndũ wa ciana nĩ mahĩtanirie na thikũ ici tũtikĩringagĩrĩria andũ maikaranie eko mũtiraiguana tondũ nĩ mũgũtemana tuoranĩte andũ nĩ maroragana makagerana ngero rĩu tũkaga tũkoria andũ muga mũtirenda gũikarania mediation ndĩngĩkũhe divorce hau nĩguo andũ no mũhaka mamenye ũguo divorce ĩheanagwo nĩ igoti no mediation no ĩgũteithie kwarĩrĩria ũhoro wa ciana muge atĩrĩrĩ mũtiraiguana ona mũtirenda kuonana rĩu mwĩtanaga sweetheart rĩu mwĩtanaga ciugo nditũ rĩu hau hakinya hau tũmeraga tondũ rĩu mũtiraiguana rĩ na rĩu mũtiretana sweetheart rĩ na no mũtemengane na mwĩna ciana ithatũ mũkwenda atĩa magakiuga ũrĩa mũnene rĩ reke aikare na ithe aya nini rĩ maikare na mamu wao arabu nĩ arĩhaga bithi ũrĩgũraga irio we nawe nĩ ũrĩrĩhaga school bus nyũmba nĩ ngũrĩha kana ndikũrĩha ĩkorwo nĩ ya gũkombora mũkaiguanĩra wega mũkera njanji atĩrĩrĩ o twetereire divorce rĩ nĩ twaiguanĩra maũndũ marĩa makoniĩ ciana tondũ maya nĩ agent mwana ndangĩikara mũhũtu thikũ igĩrĩ no mũhaka mũkĩiguanĩre akũrĩa atĩa na rĩu gweterera judgment ya igoti yuge atĩ mũthuri nĩ ũrĩgũraga irio kana nĩ mũtumia rĩ nĩ kuga wera ciana ici cikare mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ ona wa file na certificate of agency wahota kũheo wiki ĩyo nĩyo agency ya igoti nuona rĩu mwana ũcio ndangĩikara atarĩ arĩa kana atarĩ na gwa gũkoma no mediation nĩ njega mũno tondũ nĩ tũmĩkaga nginya ũtukũ na mediation nĩ ĩkagwo weekend na mediation nĩ ĩkagwo virtual ona gũtuĩka magoti me virtual atĩ no tũikare ũũ tondũ mũtirakĩonana na mũthuri mũtirenda nĩ mwarumanire biũ rĩ tũgagĩkĩra zoom meeting mũthuri gwake tũkarĩkanĩra thaa 2 cia ũtukũ mũthuri gwake no na rĩu wega mediation nĩ hau atĩ wĩ igoti-inĩ tondũ process ĩno no ya igoti ndũkariganĩrwo cira ũyũ niĩ ndĩrarutire igoti-inĩ nĩkuo mũratwaranĩte na ndĩraheo nĩ njanji no ngamũria mathaa manyu mega nĩ marĩkũ rĩu wona ũndũ mũru ta wĩna cira igoti-inĩ tondũ wĩragwo ũke kĩbĩra rũcio thaa 3 rũcinĩ mũgaikara kĩbĩra igoti-inĩ tondũ andũ arĩa makoretwo na macira njanji arĩkinya thaa 6 na kesi yaku constitution nĩ kesi namba 24 ũguo na mention yaku ĩragwetwo thaa 9 mũthenya wa igoti gũtirĩ wĩra rũngĩ mũndũ arutaga no rĩrĩa mwagĩa mediation ndĩmũragia he atĩ we ũrutaga kwa Mũthingi TV nake ũngĩ arutaga kambuni fulani rĩu tũgwĩka ũguo kwanyu mũthĩ ũrarekererio thaa cigana mũthĩ ndĩ studio no nyoneke thaa 3 ũtukũ haya we nawe mũthuri wĩ sawa na thaa 3 cia ũtukũ twĩke ka virtual na ningagĩkorwo gwakwa ka office nĩ ngona kanini mũciĩ tigaru karĩa kangĩ tũgeka ka mediation ũtukũ rĩrĩa we ũtarĩ wĩra nake ndarĩ wĩra so mwĩkũiguithania gũkũ kwa mediation nĩ gũteithagia mũno tondũ rĩu jaji mokaga kũroka kĩroko kuga mũthenya wa mediation nĩ tũkamera nĩ tũcamanĩtie na andũ nĩ maiguithanĩtie. Thank you so much wakili Kenothia Fanya Mambo angĩkorwo nĩ hingo raingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Mũthingi TV ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ na thĩinĩ wa studio tuna wakili Kenothia Fanya Mambo kuma kũrĩa mwena wa Kilimani Mediation Center tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maine na mediation kana ũkorwo mũgĩsolve kana kwarĩrĩria
cira wanyu nja wa igoti na tugukorwo tukirikiria oro hanini ndugakorwo ugithi haraya na mni turacokereria tuthie na mbere na ukorwo tugithoma maundu maingi mege maine na ukorwo mugisovera icio yanyu kana cira wanyu nja wa igoti handu ha gwetagirira mwaka mugima miaka 5 maundu ni mahuthite ni turacokereria mwiroreri wa Muthingi TV ndugathie haraya. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba nona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Ngefidine muremi muramati. Ngefidi gekere kwa ukara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio uria kuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, uria ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma njoroge gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Nitwakorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV angikorwo ni hingo urahingurira karavisheni gaku weigwe wi mucie kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, kuria mwena wa Facebook ni Muthingi TV, kana kuria page ni yakwa ya Waitherero wa njoroge tabarira tingi ni watho kigeri-ini, na turi na wakiri fanya mambo kinothia uria urathie na mbere na gutwariria uhoro wege maine na mediation kana ukorwo mukininira cira wanyu nja wa igoti, na niagorwo agitutariria wega uria uhoro wa mediation wokire na hario kinyete riria wambiririe atura wambiririe mwaka wa 2016 na ni uteithitie andu nginyanagia na hau tukinyete na riu wakiri tondu nitwacokereria ndendo korwo gitwira undu wothe no mbere yo twirite advantage na disadvantage undu wothe ni ukoragwo na kahinda kaguo, na hihi gukinyaga atia atiru ni ndatuka no korwo ni ndirenda cira wakwa ngwendaga tuthi igoti nyone o ni jaji nyone ni aguthakanya muka wa guthaga nigetha njetekie cira ni wathira. Hihi guthiaga atia nigetha gutuike cira wakwa no to solve via mediation? Wa mbere umuthi ugithii gubaira cira igoti-ini haria thia gubaira cira igoti-ini ni makoragwo na mediation registry. Cira no amba gwikwo screening kana kurorwo kana guthimwo, na ni kuri cira ungitwara igoti-ini wirwo ti cira wa igoti uthi mukaiguanira kuu gwa cibo, no ni hari macira marora makauga cira uyu no wariririo muno macira ma family, macira ma maundu ta ma wira-ini kwandikwo wari mwandike ni kambuni kana ni mundu miaka 5 ucio ni mundu mukoretwo na ka relationship ka muthemba no korwo ni ka professional. Riu remwarehe cira igoti-ini ni uroragwo mukero uyu no ekwo mediation. So igoti-ini ria ba gutua itua riu ria kuga mukwamba guthi kugeria kuiguithania nja igoti na ikamuhe mediator wa igoti to mundu oro uguo tondu mediator ingi igoti makome mawakiri niwe kaheo mediator wa igoti mwaga kuiguithania hindio no mucokie cira igoti-ini. Njira ya keriri umwe wanyu no ere igoti nie jaji ndarora cira uyu ri mundu uyu kwanja ni mutumia wakwa riu twagiuka igoti-ini niki na ni turona ta tungiguithaniria nja ya igoti
onokorwo ni umwe wanyu urenda igoti ni reconsider rikauga geriai muonekane muongeremwo no mucoke no kaingĩ andũ nĩ mathiaga makaiguana njĩra ya gatatũ na hau andũ nĩ magũrũ kũmenya nĩ harĩ macira matarĩ marakinya igoti-inĩ no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwandĩkithania police station ndikanũrwo ona ũguo mũgakuga tũthiĩ police station twandĩkithanie nĩguo warũga rĩ twĩke atĩa no nĩ ũndũ watho ndũracenjetie kuma August last year watho nĩ ũracenjirio atĩ mũngĩkorwo na cira wanyu uma hakuhĩ gũthiĩ igoti-inĩ na ndũthiĩte na nĩ mũrenda mũheo judgment ya jaji thikũ ici niĩ heaga andũ shortcut judgment nĩguo ndĩmeraga mũke kũrĩ niĩ mũnjĩre kĩrĩa mũrarũĩra nĩ kĩrori mwagũranĩire ũũ ndarehaga o cira wanyu ũrĩa ũngĩkorwo ũhana kĩrĩa tũgwĩka tũgũthondeka mediation settlement agreement atĩ tuoka tuga twĩna cira tũngĩatwara igoti-inĩ na cira ũcio ũgũkonie maũndũ mahana ona nona na tũkamandĩka hau no nĩ twaiguanĩra tũtanathiĩ igoti-inĩ atĩ Kamau arĩkaga ũũ na Mwangi arĩkaga ũũ na Kamau rĩrĩa ageka ũũ nĩ tũkamũthita na rĩrĩa ũrĩa ageka ũũ nĩ tũkamũthita tũkaiganĩra maũndũ mau mothe marĩa mũkwendaga rĩu tũkandĩkanĩra maiguithania maya these agreement niĩ ngathiĩ ta court accredited mediator ngekĩra rĩtwa rĩakwa hau na namba yakwa na mũhũri wakwa ngauga he cira ndatuithania nja wa igoti ũngĩgatuĩka wa gũka igoti-inĩ rĩu kĩrĩa ndeka ndathiĩ ndatwara cira ũcio ũhũragwo mũhũri wa igoti na ũkarĩhĩrwo filing fee rĩu kĩrĩa handũ ha gũbaira cira rĩ wabaira agreement na njĩra hũthũ wabaira judgment rĩu judgment ĩno rĩ ĩthiĩ ĩkaigwo igoti-inĩ egakira nginya rĩrĩa ũmwe wanyu akarega kũhingia ũrĩa mwandĩkanĩire angĩrega kũhingia mũgacoka kwĩ mediator mũkamwĩra he kaũndũ twandĩkanĩire na ng'ania nĩ ararega kũhingia rĩu ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo judge ĩrutaga court order tondũ rĩu ĩno nĩ court judgment rĩu nĩ itua rĩa igoti we waregana narĩo rĩu ũkaheo court order ya kwĩrwo atĩrĩrĩ wĩrandĩrwo ndigũgire ndũkahingĩra mũndũ ũyũ na kuburi na nĩwahinga na kuburi ũthiĩ ũhingũre kuburi ĩyo na ũmũrĩhe damages cia mbeca cigana ũna tondũ ũguo nĩguo agreement yaugĩte rĩu na njĩra nguhĩ mũndũ wothe wĩ hau nena kabiacara araruta ũtanamba gũteng'erania gwetha wakiri caria mũndũ ũretwo court accredited mediator ũmũige hakuhĩ maũndũ marĩa mothe ũrenda ona ka agreement mũkandĩkaga mũgabaira igoti-inĩ o tene na njĩra nguhĩ 30 days you have your judgment na ũmenye average ya cira Kenya gũtuo nĩ mĩaka 3 na nuthu maturanĩra average nĩ mĩaka 3 na nuthu niĩ ngĩkũruta ũhoro wa kũiguithania kana mediation ndĩrakwĩra ũhoro wa rĩrĩ kũgĩaga judgment yaku within 30 days for all your cases. That's a nice one. Na hii wakirire kwina mashira mangi makoragwo kwina maundu mangi me magigi tohoro wa rape case ukaigwa mwana makiria cia ciana mwana ni anyitirwo kia hinya na maundu mangi wiguaga ni mashira manene hihi ona mo ni metikirite gukorwo mukiguithania nja wa igoti kana ni mashira mariku kana anything. Riu ri kiuria kiu ni kiritu niki na ni kiega ni kiega muno ni kiritu tondu wa riri he cira ũmwe na nĩ ngũgweta warĩ na gũkũ Garissa wa mwaria woragire mwaria mwenzake. Watho nĩ atĩ ũngĩũraga mũndũ gũtirĩ mediation. Ũcio nĩguo watho. No cira ũyũ nĩ wacokirio nĩ jaji kũrĩa kwao tondũ wa gĩtũmi kĩmwe. Ũngĩũraga mũndũ ũgũtwarwo igoti-inĩ wohwo maica. Family yao nĩ yateithĩka. Family yanyu nĩ yateithĩka. Rĩu ũngĩũraga mũndũ ũmũthĩ bũrũri ũyũ tũragwo nĩ andũ erĩ. Tũragwo nĩ ũcio wakua na ũcio woragana. Tondũ nĩ kuohwo hamwe. Yathiĩ kũrĩa rĩ cira ũcio ũrĩa gwatuirwo rĩ. Yathiĩ kũrĩa gwatuĩkire mwaria mũngĩũraga mũndũ nĩ harĩ ngamĩra irutagwo. Na mbũri na ng'ombe na family ĩno ĩgathiĩ kaherera family ĩrĩa
maturĩtie maru na gũkarutwo igongona inene mũno rĩa gũtheria mũragani ũrĩa gwathiĩ nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩrĩha mũndũ no angĩkorwo mũndũ ũyũ ararĩ niwe ũrarehaga mũgate mũciĩ na gĩthũngũ tũmwĩtaga breadwinner no ũrarehaga kamũtu mũciĩ kĩrĩa mweka nĩ atĩ mũragani nĩ mwamũhe kanya ga kerĩ ga gũcoka mũtũrĩre-inĩ wa kawaida na kũrera family yake tondũ anake na family na atunywe indo ciake imwe mena family yake cioka gũteithia mũciĩ ũyũ ũguo mũciĩ ũyũ wakwĩrĩrwo nĩ wateithĩka na mũciĩ ũyũ woragana nĩ mahera na mageithania na mohanĩra na marĩranĩra maithori na gwacoka thayũ kũragĩtwo mũndũ nĩ gwathire ũguo no rĩrĩ watho-inĩ nĩ atĩ kũragana rape maũndũ ta mau ma magigi matithiaga through mediation no reke ngũkenie nĩ hagĩaga cira wa rape na hagakorwo gĩko kĩrĩa kĩu wekire rĩ kĩu gĩtingĩarĩrĩrio na mediation no nĩ harĩ maũndũ makonie mũirĩtu ũyũ wathũkĩria mũtũrĩre wake mũngĩarĩrĩria muge atĩrĩrĩ ũyũ tondũ nĩ ahera nĩ ona gĩko kĩu wekire nĩ kĩũru rĩ na hihi nĩ mwana wa cukuru rĩ nĩ etĩkĩra atĩ harĩa hakandĩkwo atĩ we nĩ akũrĩha school fees ya mwana ũyũ kuma ũgũthiĩ na mbere na hihi nĩ agũteithia family yao na maũndũ maingĩ ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ tondũ ndingĩenda kũingĩra technicality-inĩ cia watho maũndũ marĩa maragĩrĩrio mũno nĩ ma family family disputes ma kerĩ nĩ commercial biacara nĩ mwahĩtanĩria kĩũndũ kĩa biacara mau ti maũndũ ma gũtũra magĩthiĩ gwa criminal mau ti criminal nĩ mwahĩtanĩria maũndũ ma labor employment kũrĩa wandĩkĩtwo mwandĩkani waku arakũrĩhaga 80,000 anga nĩ gwathiĩ ndarenda gũkũhe maternity leave maũndũ ta mau nĩ maragĩrĩrio na maũndũ ma konie mĩgũnda those 4 items maũndũ mothe makonie mĩgũnda nĩ maũndũ mokĩarĩrĩria he maũndũ mangĩ matathiaga through mediation ta rĩu rĩ no kuona cira toyo wa mũtata wa finance bill ũcio cira no ũtuirwo nĩ jaji tondũ nĩ harabatara interpretation ya watho rĩu macira ta mau no matuirwo nĩ jaji kana public interest he mũndũ wokire ũtukũ nĩ ahingũragĩra sewage kagia andũ othe kĩanda kĩao cira ũcio nĩ hinya mũno gũthiĩ through mediation tondũ is public interest hena andũ aingĩ mũno me involved na nĩo mokĩte na nĩ marenda gwĩka atĩa rĩu cira ũcio ũtigagĩrwo jaji ona actually wega nĩ atĩ macira marĩa ũngĩona me maingĩ nĩmo mũrateithĩrĩria na mediation tondũ ũngĩrora macira ma mĩgũnda maũndũ haro cia mĩciĩ nĩmo maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri na ũndũ o wothe nĩ ũrĩ mawega make na nĩ ũrĩ maũru make hihi no wambĩrĩrie na gũtwĩra njiguaga wambĩrĩrie na ũndũ ũrĩa mũru ũrĩkie na mwega wambĩrĩrie na gũtwĩra maũndũ marĩa moru kana mathĩna mamwe marĩa mũkoragwo mũkĩgerera rĩrĩa mũrasolve cases ici nja wa igoti wa mbere nĩ rĩrĩ nĩ mediator ti jaji nĩ ta jaji no mediator ndarĩ igoti rĩake na ndarĩ njera yake rĩrĩa wera andũ ũkai tũcemanie twarie rĩ nĩmo mũndũ nĩ akwĩraga athiĩ na kũu ũtakĩrĩ jaji ũtangĩkĩnjoha ndigũka na nĩma ndikũmuoha no nĩ ngwandĩka karũa ke hau koru mũno getagwo certificate of non-compliance atĩ ũyũ nĩ aregire na yathi igoti-inĩ cira ũcio cost ciothe cia cira ũcio nĩwo cirapagwo nacio ũkũrĩha cost ciaku nacio ũyũ ũngĩ tondũ nĩwe warega gũka mediation nĩ harĩ challenge ingĩ tũgeragĩra ta mediators na challenge ĩno tũgeragĩra ta mediators nĩ ya andũ gũkorwo matoĩ nĩkĩ gĩkĩ ona mawakiri mamwe matiũĩ mediation tondũ rĩu makĩũĩ nĩ mbara rĩu challenge ya mũndũ ũtoĩ okaga oĩ we wĩ jaji kwanja arogĩkinya rumu akore wĩikarĩte thĩ na ũcio ũngĩ nĩ akinya nĩ ũhakĩtwo we wĩ mũhe mbeca we wĩ na mbeca no rĩrĩa andũ magĩthiĩ ku understand mediation na nĩ kuga atĩ cira ũyũ tũratuĩtwo ithuothe hamwe na nĩ kũiguithania tũraiguithania na gũtirĩ ũndũ ũgũcainwo na ũtwarwo kũrĩa tũtaiguithanĩirie na tũgetĩkanĩria makinyaga andũ magetĩkĩra mediation ndĩrĩ mathĩna maingĩ ũguo noguo ingiuga ndĩrĩ ma challenges maingĩ makĩria ma hau tondũ most of it ũcemanagia na mũndũ mũnogu
Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũkoretwo igoti-inĩ mĩaka 10. Ũcio akoragwo mũnogu. Ũrĩa ũrĩmwĩra tondũ rĩu nĩanogete oragia cira ũyũ ũgathira rĩ. Na hino okorwo gĩtura no mbere yo twĩrĩte mawega rĩ nĩwagweta kĩndũ gĩtagwo corruption. Wenda kũnjĩra gũtirĩ handũ hakinyaga gwakinya we Ben nĩwona na haha ũguo thutha werwo we twakinya harĩa rĩ ũkuga ũno kana kwĩna ũndũ mwĩkaga nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria corruption ũgatuĩka inyuĩ rĩ nĩmaiguithania hatirĩ na ungumania gatagatĩ kanyu? Wa mbere ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩa mediation. I'm a teacher. Nĩbundithagia andũ ũhoro wa mediation. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wa mbere ta rĩu ndĩ mediator. Ndiagĩrĩirwo ona kũheo lift ta rĩu tũngĩrĩkia mũcemanio wa mbere atĩ ndũgĩũke ngũhe lift wathiĩ mwena ũrĩkũ. Ĩhĩ ngũkwĩra cai nĩ nguoya nduthi kana Uber. Tondũ rĩrĩa mwaikara ta rĩu onawe rĩ ta rĩu nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ. Arabu twarĩkia mũcemanio rĩ hena ngari na arathiĩ mwena ũrĩa ndĩrathiĩ we wĩna yaku no ũrathiĩ mwena tofauti. Ahe lift ndũkuona nĩ hathũka tondũ rĩu gwĩciria atĩrĩrĩ mũgũthiĩ mũkĩnjaragĩrĩra. No nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona korwo no gũthiĩ ũguo rĩ mediation agreement kana ngirimiti njiguĩ ĩgĩtwo ngirimiti na Gĩkũyũ rĩrĩa andũ marandĩkanĩra rĩ wa mbere ndũgacaina ũndũ ũtetĩkĩrĩte. Ona ingĩthiĩ njuge no warega nĩ ũguo. So no mũhaka ngandĩka maũndũ marĩa we ũrenda na marĩa ũyũ ũngĩ arenda marĩa tũiguithanĩirie nĩmo maya na marĩa tũtanaiguitha njuge matinaiguithanĩrio maya twacokeria igoti. Ũguo nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ nĩ ngũmũkĩra Kenya ona ndamũkĩra rĩ to ũkorirwo wĩ gĩtumumu ndũrona kĩrĩa kĩrandĩkwo na hau hakwandĩka njuge atĩrĩrĩ watho ugĩte atĩ agreement ya mediation kana ngirimiti ũngĩenda yagĩrĩirwo kwandĩkwo na very simple English gĩthũngũ kĩhũthũ mũno ti kĩrĩa gitũ kĩa mawakiri na yandĩkwo na to point form number 1 tarĩ kanyamũ ka natharĩ maiguanĩra matikũrũĩra mĩhaka rĩngĩ. Number 2 Njambi nĩ ũraingĩrĩte kwene nĩ etĩkĩra gũcoka na hau hangĩ nake Kamau nĩ etĩkĩra atĩ ndagathiĩ gũthoria ngũrwe cia Njambi rĩngĩ. Number 3 yani kandĩkagwo 1 2 3 4 5 kanyamũ simple no gathoma ririkana andũ aingĩ makoragwo mathiĩte igoti-inĩ na mawakiri. Ũguo na agreement ĩno ĩkĩandĩkwo wakiri waku nĩ agũgũthomera akwĩre haha nĩ hega kana ti hega nake ũngĩ nĩ agũthomerwo nĩ wakiri wake. Nĩ hinya mũno kũhota kũhakana kwĩ mediator eke ũrĩa ũrenda tondũ no mũhaka agreement ya mũico mũgacaina na ndwagĩrĩirwo gũcaina agreement ũraigua ndũiguithanĩtie nayo. Wakiri nĩ tuoka mũthenya wa mũico na twaiguithania na twacaina agreement ĩno ũnjĩrire no nginya ĩcokio igoti-inĩ. Mũthenya wa gũcokio igoti-inĩ nĩwe mediator ũgacokia kana ona ithuĩ no tũgoka rĩu gũka kwanyu gũtirĩ na bata. Niĩ mediator nĩ ngacokia agreement yanyu igoti-inĩ nehũrwo mũhũri wa igoti nerĩhĩrwo marĩhi marĩhagwo igoti-inĩ ĩgĩtwarwo. Rĩu yahũrwo mũhũri wa igoti no ũkaneo no ũngĩ nĩ akaneo. Nĩ hakoragwo na ga period ga 14 days. Ũngĩthiĩ ũkore agreement ĩrĩa mwacainire nĩ thire ndagarũra ũtukũ ndakũrehere ĩrĩa hũra mũhũri tofauti nĩ ũkũhota kuga ĩhĩ ũgũtigwo twarĩkanĩire. Ũguo nĩ hinya mũno na nyingĩ rĩu mediator na ithuĩ nĩ tũkoragwo na guoya tondũ menye atĩrĩrĩ ithuĩ we are servants of the court twandĩkĩtwo nĩ igoti na rĩrĩa wathi weka ungumania ta ũcio wamenyeka nĩ hakoragwo na disciplinary committee. Na wa mbere ngwamba ndutwo status yakwa ta accredited mediator nĩ harĩ disciplinary action ona no njohwo ingĩgĩthiĩ ngorwo nginya ta rĩu kũngĩgĩthiĩ gũkorwo nĩ ndaheirwo 50 nĩ ũyũ kana igana rĩ githĩ ĩyo ti corruption githĩ ĩyo ti criminal case ingĩgĩthiĩ prove igoti-inĩ no na nĩ ndohwo. Rĩu nĩ hakoragwo he handũ nĩ tũmũrĩkĩtwo ningĩ nĩguo tũtirĩ aingĩ ti ta ũrĩa mangiuga ma advocate nĩ 21 andũ 1000 kũmamũrĩka ũũ na toci nĩ raithi mũno. Ithuĩ tũkoragwo tũĩ ciringi ĩrĩa igatũiganĩte tũrĩhagwo nĩ igoti. Na wakiri nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria wega mathĩna marĩa mũkoragwo mũgĩtũngana namo. Hihi hena mawega kana andũ makoragwo makĩ-benefit atĩa kuma kũrĩ ũhoro ũyũ wa kũiguithania na kwandĩkanĩra ngirimiti nja wa igoti especially we wĩta mediator? Number 1 aya rĩ nĩ mararĩ marĩhe magoti na marĩhe mawakiri. Nĩ ũĩ mwĩna cira igoti-inĩ mũngĩruta ũheo mediator arĩhagwo nĩ igoti. Inyuĩ mũtirĩhaga mediator. Ũguo nĩ ona ndigũtira ngĩkũrĩha. Weko wĩna cira irakũgia igoti-inĩ rĩ ndũthiĩ rũciũ
igoti-inĩ ũmere kwanja nĩ ũronie mediator arĩa twafanya mambo na nĩ agũtũteithia kesi ĩyo ĩkũrehwo kũrĩ niĩ ngũrizovere niĩ ndĩhwo nĩ igoti we wĩinũke ũtakũndĩhwo na teni. So I need nothing. Angĩkorwo cira wĩ igoti-inĩ rĩ niĩ ndĩhagwo nĩ igoti. Rĩu teng'era nĩ njĩraga andũ ũguo. No angĩkorwo ruti igoti rĩa ũneana rĩ nĩwe weciria no wende kũruta rĩ twĩraga andũ mũgũthiĩ mũrute no mbia cia mediator na ti nyingĩ ta cia wakiri advocate mbia cia mediator mũrutaga 50-50 ko nĩ 10,000 ũkaruta 5 ũyũ akaruta 5 no weka mathabu ikoragwo ciĩ raithi. Na hii no korwo gĩtwĩra hingo ĩrĩa twoka kũrĩ we kana rĩrĩa twakorwo tũgĩũka nĩ twoka na cira wakwa kana niĩ ũyũ ũngĩ nake nĩoka na cira wake, how trusted you guys are very few. How trusted kana niĩ nĩgetha menye kweli wakiri arutaga wĩra ũyũ wa mediation na gawabici kau erauga enako Kilimani kweli ni kama, how trusted is the process? Njĩraga andũ atĩrĩrĩ all accredited mediators marĩtwa mao me website-inĩ ya judiciary na mũndũ akwĩraga rĩtwa rĩake na namba yake. Waingĩra ofici ya mũndũ ũkamũria we accredited he namba na rĩtwa. Website ya judiciary no anga ingĩkĩingĩra niĩ njĩkĩre rĩtwa rĩakwa kũu thĩinĩ. Rĩu we ũgũthiĩ ũrore thimũ-inĩ yaku na ndũkahũthĩre ya mediator ũrore thimũ-inĩ yaku. Rĩu thimũ nĩ ciahũthirie ũhoro ũgũkora rĩtwa rĩu kana rĩho kana rĩtirĩ ho. Ibuku-inĩ nĩ nyandĩkĩte process ĩyo ya gũceka nginya nĩ kuonagia status. Ta rĩu no ũkore mũndũ rĩ nĩ accredited no mũndũ ũcio accredited rĩ ndarĩhĩte cia mwaka ũcio tondũ nĩ hakĩrĩ mbeca iria tũrĩhaga o mwaka ta mediators kũ retain status itũ igoti-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio no ĩkwĩre status yake ti active na mediator nĩ akoragwo accredited magoti. Ta rĩu niĩ rĩ magoti mothe ma Nairobi, Kiambu, Thika, Murang'a, Machakos, Eldoret o mediator nĩ harĩ magoti marĩa hetwo. Rĩu no ũkore niĩ ndirĩ accredited for example kuoya kesi ya Kitale. So woka na kesi ya Kitale ngũkũhe mediator we accredited Kitale. No gĩtũmi gĩtiarĩ kĩngĩ kĩarĩ rĩrĩ mageragia gũtũgayania gũtigakorwo Nairobi kwĩna mediator 900 aya angĩ 100 rĩmwe rĩ nĩo marashare magoti maya mangĩ. Rĩu no mũhaka mangĩekire distribution nĩguo o igoti rĩkorwo rĩna mediators. Na rĩu hihi wakiri we kwĩna handũ ũngĩkorwo ũgĩkinya kana kwĩna cira ũngĩtua ũtuĩke cira ũyũ ona ndũgũtinda ũngĩtwarwo igoti-inĩ mũkũrĩkanĩria na gũkũ nja kana macira mothe no nginya mũcokie igoti-inĩ? Angĩkorwo cira waumĩte igoti-inĩ nĩ tũgũcokia agreement igoti-inĩ. Angĩkorwo ndaumĩte igoti-inĩ andũ aya nĩ maiguithanagĩria na makauga tũtirenda ũtinde ũgĩtwara agreement igoti-inĩ tũtigũtinda tũgĩtwara. No angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũyũ ũngĩ tarĩ kĩgĩu no agarũrũke ũtukũ thaa 8 rĩ nĩ wega tũgathiĩ tũgabaili igoti-inĩ nĩguo ndakana kũgarũrũke. Na wakiri kana mwĩroreri wa Mũthingi TV tũthiĩte oro wega ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ na thĩinĩ wa studio twĩna wakili Fanya Mambo ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa kũiguithania kana kwaranĩria nja wa igoti ũhoro wĩgiĩ maine na mediation. Na wakiri hena mũndũ ũkoragwo harĩa ũguo mũciĩ-inĩ kana harĩa ũguo nja cira wake kwĩna mũndũ ugaga nĩ cira wakwa ona ndigũtinda ngĩũtwara igoti-inĩ we nĩ arahinyĩrĩrĩka biũ kana ena thĩna biũ akauga cira wakwa na ndaũtwara ũgathikĩrĩrio thutha wa mĩaka 5 ũgathikĩrĩrio thutha wa mĩaka 6. Hihi ũhoro ũyũ wa mediation wĩ thĩinĩ wa Kenya yothe kana ni some parts of the counties? Rĩu rĩ mediation nĩ kĩambia rĩ mambirie na magoti matatũ mana. Thaa ici mediation ĩkinyĩte magoti 33 bũrũri-inĩ wa Kenya na ĩrathiĩ ĩgĩtindĩkagwo o mũthenya. Nĩ mararaunchire Embu in the month of May kũrarĩ na mũnyamũ mũnene mũno Embu maranjia mediation registry. Na judiciary ĩrathiĩ ĩkĩgeragia so that in every county in every court gũkorwo na mediation desk. Nĩ wĩra mũnene no niĩ ndĩrera andũ rũciũ rwa law the future of law ni mediation. Ati andũ aingĩ marĩcagũraga kũ resolve macira mao through mediation tondũ nĩ njĩra ĩmwe ĩgũkorwo
yagirire ona kuri andu aingi warora ukona ai warora maundu mothe miaka 3 miaka 4 igoti-ini ino niyo njirira yagirire mundu gwetwo wakili fanya mambo kwina mashira mamwe ta mashira ma ciana mwana munini ndangihota guka aikare thi no ena muciari kana ndangihota guka for example ni nyendete muno ndiendete ndu kunyitwo kia hinya rimwe ni ukoraga mwana munini ni ahamirwo kia hinya we ndaramenya he or she is very innocent na riu ni twakinya handu twero kesi iyo no mukorwo mugika kindu gitagwo mediation mwana uyo kana kwina andu amwe mena rights kana mena favors in terms of mediation maybe if it's a small kid maybe ni modo wena maybe a mental problem or anything ingenda kuga atiriri riria wanyita mwana kia hinya ri ni muturire wa mwana ucio wathukia na njira nguhi we ni kuohwo tondu cira ucio no muhaka uthie mbere ya jaji ucio ti cira muhuthu na ti cira munini maundu maya mangi makonie welfare ya mwana ucio no mariririo tondu guthia gugatuika atiriri family ona ya gutwara igoti-ini na wohwo ndinaiganira yoke kauga no mwana uyu no atuthukirie na mwana uyu hihi no kone athia counseling na we kuohwo gwaku gutina rehe mbeca cia counseling riu inyuita andu mugoka mukauga atiriri mundu uria witwo na muoheri ni turona ni mwana uyu ni mwana anyitwo kia hinya ithukagia muturire wake wothe mwana ucio gutura na kiundu kiu nginya agathikwo riu no mwariririe maundu maya mangi makonie guteithiriria mwana uyu no uria no muhaka agere mwana ucio wa igoti na no muhaka cira wake uthikiririe no tuo ni igoti thank you so na rimwe ni guthiaga atiriri cira no uthie igoti-ini tondu ni criminal na cira criminal maugaga burden of proof uritu wa kuonania ati nima mwana uyu anyitirwo kia hinya ukoragwo beyond reasonable doubt ati hatiri ngajo na nini cia kuga ati njoroge nima ni anyitire kana kau na ni ekire giko kiu tondu maugaga kaba urekererie mundu muru guku nja wikite undu muru gukira unyite mundu umuohe utekite giko kiu tondu gutire undu muru tonyitwo ni kureire tumoka makauga ngania ni anyitire kia hinya na ni aramenya process iyo mundu agaikio rumande ani na rumande miaka 3 cira watu ugatuika mundu uyu ari innocent. That's mad. Na no kuona rumaithori maria magukorwo na family ya mundu uyu na mundu uyu tondu uririkane ona gwatuika no anyita mwana wene kia hinya ri ni aya marauga no maitho-ini ma watho we we innocent nginya ri igotire kauga we guilty so riu no muhaka tugakoragwo ona ithui twi kiafu muno tondu riu ti tene riria mundu athia igoti-ini o riria nima he mundu munyite ni wonire kesi ya mundu aturire miaka hakuhi kivao igoti njera gutuikite ni anyita mwari na ni nyina wabangite na mwari agioka akirera maithori akiuga gutiri undu tocio wekikire nikio ona igoti rikiuga kava ukorwo na mundu mwaganu utanohwo na ti kwenda kwa igoti gukira ukorwo na mundu innocent wohwo tondu ni mwatengerera process ya kugeria kuonia ati ni muranyita andu aria maranyita ciana kia hinya riu ni hakoragwo he handu delicate muno na mundu uyo nangethie tuge kwaga evidence na gutuike hihi ni ekite giko kiu no uthie ukaigwa ni kwagia ka mediation ga family ici kwenda kwaria kuga ni manu atuthukiirie mwana na ni turenda kurekanira na ni turenda kuiguithania no riu ri ugututeithia atia maundu mau ni mekagwo no wiria giko ta kiu giekwo igoti-ini no muhaka. Wow, thank you so much wakili fanya mambo niguthie na mbere na gutwariria uhoro wigi maine na mediation kana kuiguithania jawa igoti undu uria ndirona wi mwega muno makiria na thici wakili to ndirona mathaa maitu matengenete ngwiciria ndenda ukorwo ukirira mwirori wa Muthingi TV ati niguthie na mbere na kumuthomithia maundu mege maine na uhoro uyu wa mediation na uhoro wa gutithaniria cira jawa igoti no coke utwire ciugo ciaku cia mwisho uhoro wigi maine na mediation. Igenda kuga atiriri number 1 nie no nyende muno guka guku studio maita maria mothe mangihotekeka tukavanga mukera mwiroreri tene akaona niguo tugikia ati tuteithanie tondu Kenya kwina macira 1.7 million
me igoti-inĩ na nĩ manyu inyuĩ no twende gũteithania tũmũteithie tũke wabici kana kũrĩa kũngĩ tũcarie njĩra tũnine macira mau tondũ cira nĩ mũru mũno wokĩra weciria nĩ ũrathiĩ mention mũndũ ona ndendaga gwĩciria ũhoro ũcio ti ũndũ mwega na hana tongĩohwo cira-inĩ ũcio ruo na nĩ ũthiĩ ũkagĩa hahũ o mũthenya waigua nĩ igoti ũkagĩa hahũ no tũteithanie wa kerĩ nĩ uga ũhoro wĩgiĩ ningĩenda kuga atĩrĩrĩ topic ĩno ya mediation nĩ nene mũno na nĩ wide mũno so ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũikare tũkĩaragia ndeto ici tũikare tũgĩteithanagia na mũico biũ niĩ nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona arĩ ũndũ mwega na niĩ ingĩenda kwĩra Kenyans mũndũ wothe harĩa arĩ harĩa wĩikarĩte thĩ angĩkorwo wĩna cira igoti-inĩ ambia gwĩciria kana nĩ harĩ njĩra cira ũyũ waku ũngĩtuo nja ya igoti na namba ciakwa nĩ ngũtiga gũkũ studio nĩ makamũhe ona ngwendaga ũmahe no akorwo hena mũndũ wĩ hau ena something ĩramũ press no ũmũhe namba na maybe ũmwĩre kũrĩa wabici yaku ĩkoragwo angĩenda gũka kwaranĩria nawe gũkwĩra ũhoro wa kesi yake. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ namba yakwa ya thimũ nĩ ngũheana nĩ 0722 501 906 reke njokere 0722 501 906 koragwo gũkũ Kilimani no njĩra njega nĩ kwamba kũhũra thimũ tondũ matau nĩ ũgũkora ndĩ studio gũkũ kandi kũrĩa kũngĩ ũke wabici ũkore mũndũ hau secretary kana mũndũ ũngĩ akwĩre rĩu ndũngĩteithĩka thaa ici niĩ hũrĩra thimũ nyendaga tũkabangana na mũndũ tũgacemania tũkaria na nĩ tũgũgũteithia njĩra nĩ nyingĩ mũno cia kũnina macira na igũrũ rĩa ũguo mũndũ wothe wĩ hau ũngĩenda gũtuĩka mediator mũndũ wothe wĩ hau ũngĩenda gũtuithanagia macira nja wa igoti bata nĩ ũkorwo na first degree doesn't have to be law andũ manyite ũguo bata nĩ ũkorwo na degree ya mbere angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mediator gũkũ Kenya na gĩtũmi na njĩra nguhĩ tondũ nĩ kũhinga tũrahinga ta rĩu ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ he macira mokaga makoniĩ ũndũ wekĩkire thieta mũtumia athiaga kũheo mwana makĩona marute nyũngũ ya mwana tondũ mũtumia nĩ unconscious na kumbe yarĩ kũhonokia mũtumia no mũtumia akauga nĩ mwandutire nyũngũ ya mwana na ndingĩciara ndĩna cira ũmwe thaa ici tũrathiĩ na mbere naguo mwandutire nyũngũ ya mwana na ndingĩciara no ndagĩtarĩ nĩ moĩ ko matiamĩrutire na mũndũ ũyũ nĩ mũgandie nĩ mũkomu ndangĩa survive nĩ gũkua angĩakuire rĩu rĩrĩa warehe ndagĩtarĩ atuĩka mediator ateithagia mũno hena mwaka wa ngoroba 10 na njĩra nguhĩ tondũ mathaa nĩ mathirire na nĩ ũkwamire ũngĩũka ũrehe wakiri hau atuithanie cira ũcio wa mediation no ũtũre no ũrehe architect kana civil engineer kana mũndũ wĩkĩte ũhoro wa quantity survey nĩoĩ ruo rwa mwako nĩoĩ ũrĩa bimu ithiaga nĩoĩ ũrĩa thitima igeraga plumbing igeraga kũ nĩoĩ vival cia kĩoro igeraga kũ mediation ĩteng'eraga mũno ĩna professional wa area ĩyo so if you have a first degree onokorwo nĩ accounting nĩ kumagĩra macira ona ma audit na magetha mũndũ wĩna background ya accountant akaheo cira ũcio wa audit na nĩ aũtuithanagia narua na haraka na wega ũkĩra korwo wahetwo wakiri ũguo angĩkorwo wĩ nja kũ tiga gwĩciria atĩ mediation no ya mawakiri wĩ wakiri nĩ ũkĩrĩ na advantage no degree ĩrĩa wĩnayo onokorwo nĩ ya teaching nĩ kumagĩra macira ma macukuru na mũkona mũndũ wĩna background ya human resource kana ya teaching nĩyo yagĩrĩire cira fulani maũndũ nĩ maingĩ ma mediation tũtingĩnina no nĩ tũikare tũkĩaranagia nĩ tũgũteithania thank you so much wakiri kwĩragwo andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũteithania ndeto ici itithiraga ona no tũrare haha na tũtinde haha no ndeto itingĩthira namba ya wakiri nĩ 0722 501 906 ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nake no ũmũgambĩrie nigetha akorwo agĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩsolve cira waku na ndarika mũndũ gwĩtwo wakiri ndonarikana kũmera wĩna ibuku na ibuku rĩretwo My Mediation Journal rĩandĩkĩtwo The Yesterday, Today and Tomorrow of Mediation. Rĩrĩ ibuku rĩna maũndũ mothe megemaine na mediation na wakiri ndikana hingo yangĩ nĩ agatũtarĩria mũndũ angĩenda ibuku rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩthomera ndũĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ona boyo
na boyo good ugifatira ifuku riri namba tienge ni 0722501906 ukoro ukiaraniria na wakiri fanya mambo kinodia ni ndirio doge no kwira ni gatho ni tondu wa kunyitanira nanie hwaine wa muthenya wa omothe thina wa tabarira ya watho kigeri-ini angikorwo he no ndungende tukorwo tukiaririria thina wa tabarira itu itikira gutwandikira kuria email-ini itu ya muthingi tv@gmail.com kana ukorwo ukiaraniria na ithu kugerera kuria mwena wa Facebook ni Muthingi TV, kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, kana ona kuria page ni yakwa ya Waitherero wa njoroge. Nie gakwendithiria utuku mwega na mahinda mega thie na mbere na kwirorera Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Ritwa riakwa na Waitherero wa njoroge. Nyakua mirio na roto, oh my friend. Leo tuko na washidi wa shopping